Nĩ thengio mahinda maya nĩ tũkũhe kwaya itũ nigetha magoce Ngai na rwĩmbo. Karibuni.
hurirai kwaya itu ruhiru wega thengio muno muno runi rwimbo ruria nyendete muno nderagwo honoke ngauga ni uri haleluya ngai arotuiguira tha riu twi online ni gwenda woe guoko gwaku rore kamera hari eri ugeithie eroreri Ainoro TV tutwendete muno andu agoro haleluya mere karibuni Emmanuel Kefiko na ngai aturathime na atwike wega haleluya tugithina mbere na service itu nitukuingira ihinda ria kugoca nigetha tuthiite mbere karibuni wana praise team mututongorie kigoco na rwimbo rwa guthathaia ngai nigetha tuingire kigo-ini kia ngai rugamai na iguru wa Kristiano tukagukwira wi mwega tukagukwira ni wagiriria Yesu akumio oigwe ni ukwira mwathani undu rucini ruru tukuina rwimbo ruria rugaga Yesu ni ngenaga muno ni wendo ucio waku na ngai ni guturathima witware mbere ya ngai umuthathai umwira ni wega tondu twi nyumba-ini ya ngai na Yesu ni guturathima Yesu ni ngenaga ni wendo ucio waku Yeah.
Amen. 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 Amen, Lord. Mahinda maya nĩ magũthiĩ kũgoca Ngai na hena kiugo ngwenda tũcie kiugo kĩaria ndagĩka ĩno Aefeso 4 tũthome tũrĩ othe Aefeso 4 kamuhari ga 29 eke tũthome tũrĩ othe tũtanagoca Mwathani. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itume arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ, atĩ tigagai kwaria ciugo njũru tũnua-inĩ twanyu, nĩgetha itume arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Kĩrĩa ũrutaga kanua-inĩ gaku nĩkĩ ũrutaga mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũgoce Mwathani. Gocai Mwathani wa theru, utume ta iria iriku, magendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, arĩu mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa
twakwambararia na twagutia Ngai mwene hinya wothe kuona andu ri wacokanĩria Isiraeli utari na uria renda nao ona ithuĩ ta Kristiano wa itura rĩrĩ rĩa Kĩbiko rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda kũgwa moko-inĩ maku tũkĩrĩa thakaramendi ya kiugo gĩaku Ngai o kĩrĩa ũigaga mũtwe-inĩ waku nĩgetha ũkĩhingagie aria na ngoro citũ aria na meciria maitũ kũhĩtũkĩra wega waku mũingĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bwana Yesu apewe sifa. Murega kiroko kĩa ũmũthĩ ona niĩ ndĩ mwega ngoro yakwa nĩ njega ĩna thayũ na kĩgĩrĩgĩrĩro gĩa Kristo ũcio mũrĩithi wakwa na ũcio mũrata wakwa wa hakuhĩ ngamwambararia na ngamũtĩĩa kuona kiumia gĩathira it has taken the heart of God. Amen. Kuona kiumia gĩatirirĩka ũguo gĩathira ti ũndũ o ũguo ndĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũcokeria ngatho ngacokeria Kristiano othe ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka rũcinĩ nigetha tugomane tugoce Ngai ona tũgĩethaga irathimo twĩ hamwe. Thengio rĩ leaders aitũ thengio mũhunjia witũ Jacinta vice witũ haha thengio na tukĩrĩ na area dean witũ ũrĩa tũcereire rũcinĩ Reverend Edwin na mutumia wake reke itũhũrĩra andũ acio othe rũhĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu mũkĩnjĩtĩkĩrie thiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũigue ũrĩa Ngai arenda gũcira na ithuĩ. Mweri ũyũ wa 11 muoroto witũ ta kanitha wa Anglican makĩria diocese ĩno itũ ya Kenya South tukoretwo tũgĩciria ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ ũhoro wa kwĩrũhania kana kwĩrũhĩrio irĩkanĩro citũ na Ngai. Na nyambe ndĩmwĩre atĩ na ndĩmũririkanie twĩ mahinda ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩkĩo gĩtagwo na gĩthũngũ New Testament dispensation na gĩthweri gĩgetwo Agano Jipya na gĩkũyũ gĩgetwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Mau nĩmo matuko marĩa tũraikara. Andũ arĩa mathomaga wega ũhoro wa Ngai nĩ moĩ irĩkanĩro cia kĩrĩ nyingĩ mũno ibuku-inĩ kana matukũ-inĩ marĩa ma tene ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na toguo twathoma Deuteronomy 29 nĩ atũririkania ũngĩthoma kamũhari ka mbere nginya ga gatatũ nĩ ũkũigua Ngai akĩaria ũhoro wa irĩkanĩro na akagweta kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩa goro mũno kĩa kĩrĩma gĩetagwo Sinai. Na rĩrĩa Ngai atuire itua nĩ agũtwarana na andũ ake rĩngĩ amakũre ũkombo-inĩ kũhĩtũkĩra ndungata yake Musa mũririkane wega mũno nĩ hagĩire na kĩrĩkanĩro gĩa kĩrĩma Sinai kĩrĩa gĩarĩ na maũndũ matatũ gĩakuĩte. Ũndũ wa mbere rĩrĩa Kristiano acio manyitanire na Ngai kĩrĩma-inĩ nĩ amaheire watho. Koguo kĩrĩkanĩro gĩa Sinai nĩ kĩarĩ na watho. There was a law na nĩho maathani 10 maumire atĩ mũtũgũtwara nĩgetha tũgĩe na kĩrĩkanĩro no mũhaka tũkorwo na karũgendo tũgũtwarana na inyuĩ. Maya nĩmo maathani makwa na nĩ mũkũririkana Musa nĩ akorire makĩhoya mĩhianano akĩmaringithia no Ngai akĩmwĩra maandĩke rĩngĩ. Amen. Nĩ hakĩrĩ na kĩrĩkanĩro kĩngĩ marĩkanĩire maũndũ matatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ marĩkanĩire atĩ Ngai nĩwe ũgũtũre Ngai wao nao matũre me ciana ciake. Ũhoro ũcio wakĩrĩ ho atĩ rĩu mũtigũkorwo na ngai ingĩ cia mĩhianano. Niĩ Ngai wanyu, niĩ nĩ ngũtũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mwĩ ciana ciakwa. Amen. Kĩu kĩarĩ kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ. Na kĩrĩkanĩro gĩa gatatũ rĩ kĩarĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mũgũtuĩka rũrĩrĩ rwamũrĩre Ngai wanyu. Thĩno ĩna andũ aingĩ mũno, thĩno nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno no ciana cia Isiraeli nĩ rũrĩrĩ rwamũrĩre Ngai wao. They have been set apart for their God. Amen. No mũndũ tao nĩ mũhũthũ, mũndũ tao nĩ wa kũriganĩrwo nĩ mathiaga makoranwo na Ngai. Rũcinĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũraria ũhoro wa kwĩruhanĩria irĩkanĩro na Ngai witũ tũtanamba gwĩciria ũhoro wa Ngai rĩ ithuĩ na andũ arĩa tũikaranagia nao rĩ nĩ tũhotaga kwĩruhanĩria irĩkanĩro. Wahota gũkombwo mũndũ kĩndũ nĩ mũndũ na kwĩra nĩ ngakũrĩha rĩna na nĩ mena wendo mũnene mũno ihinda rĩu rĩkinye no age gũkorwo ena kĩndũ kĩu agũkombete. Tathikĩrĩria ngwĩre mũndũ no ahinyĩrĩrĩke no Ngai witũ ndangĩhinyĩrĩrĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Mũndũ no aremwo no ore tondũ nĩ aretigĩra gũconoka no Ngai witũ ndaconokaga na ndaconokithagia andũ ake. Amen. Tathikĩrĩria
Kirekaniro no murekanire na mundu na acoke akigucie mbere, no Ngai witu haria mwarekanira no akahingia. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo umothe tugiciria horo wa irekaniro citu ta Kristiano na Ngai witu no muhaka tumenye haria tumite na haria turi. Na ndauga atiriri twe kindu gitagwo New Testament dispensation kana kirekaniro kiria kieru kiria kiihuritwo ni uhoro wa Kristo, kiria kiihuritwo ni tha cia Ngai. Ni makaga ndona Kristiano regi makigia, regi magitangika ngoro, regi magithi gwetha maundu mangi nigetha makinyanirie mabataro mao. No riri ndenda ukuririkania twikirikaniro-ini kiria kieru kiria kiihuritwo ni wega wa Ngai na tha cia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Gwenda kugweta maundu matatu, maundu mana kana ituge inya iria itumaga irekaniro citu na Ngai ikinyanire. The 4 pillars of covenant renewal. Tamo Kristiano gumuthomithia inya tu na nigetha musinyite na muinuke nacio na ituteithagie. The first pillar kana gituge kia mbere kiria gitumaga irekaniro citu cieruhio na Ngai o muthenya ni gituge kia mahoya. Bwana Yesu apewe sifa. Tarekei ndimuririkanie mahoya ni murigo na no muhaka mundu eigirire murigo wake wi mu Kristiano. Ugithoma Mathayo 14 kamuhari ga 23 kauga atiriri Jesu arikia na kirindiri apataga kirimaine akarara akihoya ari o wiki nga. Bwana Yesu apewe sifa. Atindikana na kirindi muthenya ri eheraga agathike herinĩ agathie gwitia hinya na iguru. Bwana Yesu apewe sifa. Atiriri nigetha twirihanirie irekaniro na Ngai witu ri no muhaka tuingire thi ya kiroho, na thi ya kiroho ndingiragwo na mwiri na kwenda kwaguo. Thi ya kiroho ingiragwo na njira ya mahoya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hindi o waingira thi ya kiroho mukwaraniria na Ngai uhoro wa irekaniro iria mwarekanire nake kuri urenda gukinyie nawe uri arenda nawe. Haleluya. No muhaka wingirage thi yo ya kiroho. Kristo ageire na hinya wa miaka 3 na njira ya mahoya. Na andu ingi matiendete mahoya tondu mahoya no muhaka metie discipline ya iguru muno. Na thiini wa thi no tuikaraga o Kristiano niguo dini iria itakuite mahoya na njira nene. Mu Kristiano ndimwaririkanaga ni agirwo ni kuhoya matatu-ini aikurukite wa Kurima market na ni okirire neka maundu maria mangi. Rimwe akainuke munogu muno akagwa no ekuhoya agethamba wakiegucagia akaigira mirengeti-ini reke hoye akambiriria akaririkana rucio rucini ndanauga ameni. Ngai arotuiguira tha twikirire murigo wa mahoya gita gituge gya kweruhirio mihitwa itu na irekaniro citu na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Higo njega ya kuhoya nirio njara ya Ngai na nie nirio thiini wa mwathani rekei tugie na gitugi kiu kia mbere kia mahoya. Kaundu mwana rekanira na Ngai waku onokorwo ni kahingire thie mbere ya Ngai. Moini wa rwimbo raugire ndingiriga no gucoka handu hariku haha na ndokite kuruga okite aturitie maru agithaitha Ngai na ni kuri Ngai muhingia wa irekaniro. Haleluya. Ira mundu ucio ngikua gitugi kia mahoya nikirito hatiri handu twerwo Jesu mathia na arutwo ake ona ngitwirio na ria manathii nao
mathia makora hinya thaitha Ngai akweruhirie hinya wa mahoya nigetha muhote kwaraniria uhoro wa irekaniro cianyu nake. Hallelujah. Gitugi gia kere gitagwo gitugi kia wega wa Ngai. Ndauga turaikara ihinda ritagwo ihinda ria kirekaniro kiria kieru, New Testament dispensation. Na New Testament dispensation yugaga atiriri, tutiraikara ihinda ria watho, turaikara ihinda ria wega wa Ngai. Tathikiririai, gutire mundu ungihota kurugama mbere ya Ngai auge nie ndi mutheru ngarekia. Hallelujah. Atiriri, ona Sinai covenant ri, ona maneo mathani 10 ri, Ngai no arorire akiona andu ane maremwo ni uhoro wamo. Wa makania kuhoya mihianano no maramihoya, wa makania gwiko no guo mareka. Hallelujah. Ginya kirekaniro kieru agiturehera Jesu Kristo muru wake wa mumwe wa ucio watukwirire muti iguru. Bwana Yesu apewe sifa. Atiriri, riu ndwagirwo ni guikara na mirigo yaku, riu ndwagirwo ni guikara na mathina maku, maneane gwe Kristo ucio watukwirire. Bwana Yesu apewe sifa. Wega wa Ngai ni muingi muno. Wega wa Ngai ukite ukiandandukagira andu ake. Muririkane kirekaniro kiria gikuru ri, mehia ri mahorohagio na gaturume, wathinjagwo gaburi kuringana na mehia maku. No Ngai akiona kuri ona andu matarakinya bei ya kugura ng'ondu, akiruta muru wake wa mumwe atuike igongona rimwe na ria kuigana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Turaikara matuko ma wega wa Ngai, thasi ya Ngai, hinya wa Ngai. Hallelujah. Na andu aria mehokete Ngai ri matihotekaga. Andu aria mehokete Ngai ri ni amaruagirira, ni amakinyagia kuria marathie. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akiandika thiini wa Roma 6 kamuhari ga 14 na ga 15 atiriri, kungikorwo Kristo ri ni okire na agitukwira ri ni undu wa wega wa Ngai ri ithu tutiohetwo ni watho. Bwana Yesu apewe sifa. Twihokaga thakame ya Ngai, twihokaga wega wa Ngai. Na nikio njigua uru muno ndona andu magithiruka huko matura-ini makihenagia andu ati ni mathire ma soso wanyu. Hallelujah. Na ni ndie ndacamania na mundu njiraga ati he kindu giatigirwo ni guka witu, no kwirwo ati mathire kandu acio matatutigire kindu kiega. Ngai arotuiguira tha tuikare tumenyete ithu tutire thaini cia soso witu ucio wakuire, no twi thaini cia wega wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Kenagira wega wa Ngai, kenagira wega wa Ngai, tondu wega wa Ngai niguo wingiraga ona haria hakunderu. Hallelujah. Taririkana idungata ya Ngai yetagwo Paulo augire atiriri, ni ndi meigua ona ni muigua uthesaga. Hallelujah. Na muigua nduheaga thayo, no riri wega wa Ngai niguo unjiganaga. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Tareke nguririkanie rucini rwega mu Kristiano, we bara irio rarua, we ruo ruria uragerera, you know rutikuninwo ni solution cia thino, no wega wa Ngai ucio wigiraga hau haseke muno, ucio twikanagiria hau tutangiona. Wega ucio niguo gukuigana, wega ucio waiganire Paulo, wega ucio niguo gukuigana. Ngai arotuteithia tukiarohia ciiraniro citu na Ngai, tuthi na mbere kwihoka wega wake, tuthi na mbere kwenda Ngai witu na kwihoka tha ciake nyingi. Amen. Undu ucio ungi wa gatatu ri ni mundu ataukwo ni hinya uria wi thiini wake. Gituge giki gia gatatu nikio kirangenagia muno. Timothy ri aragirio ni Paulo, ungithoma 2 Timothy murango wa mbere kamuhari ga 6 na 7 amwiraga atiriri, hinya uria wi thiini waku ri ti hinya uguo, taukwo ni hinya uria wi thiini waku. Hallelujah. Thina mwe twinagwa Kristiano ni kuriganirwa ati riria twabatithirio na tukiorwo ruri rwa mutharaba twaingiririo thamaki-ini wa goro muno, twaheirwo DNA ya Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mawe wa muhiriga wanyu, no we wina DNA ya Kristo, wewe na hinya mukiru thiini waku. Na riu we ndwagirwo ni gukorwo ki limit uhoro wa kweruhia mihitwa yaku na Ngai waku, irekaniro ciaku na Ngai waku, tondu wina hinya thiini waku wa goro, wina iheo cia Roho Mutheru. You know you have the gifts and you also have the fruits you are going to bear. Amen. Paulo agakirwo atiriri ni Timotheo, hurutagira
iheo iria ci thiini waku ira mundu ucio ngihurutagira mwire we hurutire na ni wega kwihurutagira haleluya tareke inde mwire utoro turaikara ni muritu muno na weterera thirikari itu ikuhurutire busy muno igika maundu mayo weterera mutungatiri wanyu akuhurutire busy ona rutha by the way we hurutire haleluya fund yourself Timothy akaririkaniyo ni mundu gwitwo Paulo run to fund yourself jipepete ogo turathirukirio ni fans we hurutire atia oguo njira andu atiriri nimwe ni wega gukiyenda ti wega mwaka gathiraga oguo mwaka mugima tarutwe mweri wa 11 na manama na he mundu tari wagura soda ya 50 gasoda gakoku gasoda haleluya we hurutire haleluya ira mundu ucio ngigura gakauka gakuo gathi guku stanagia goro we hurutire haleluya rimwe twetungumanagia muno tugithomithia ciana citu rimwe twetungumanagia muno tugiaka nyumba citu tukaruta wira munene ta gitiga kiria kienjaga bara na giakinya muico ria gikahituka kirori iguru gitikagera bara eriku iyo giatemeiri giatemaga naguo kiamunyire ithuki haleluya we hurutire eni ona sadeta yo muthiri ukera ona meko yaku ehuru kethie ofu haleluya Bwana Yesu apewe sifa no kwehurutira andu angi maigua ruo muno gubunja ngiri turivasi yokire ha miaka igana na he mundu tare wathi kurona na tu chips twaigana ona ga pizza haleluya we hurutire Bwana Yesu apewe sifa ona ni demuhuje wanyu hati handu gakwira uthio karie baga ni wewe hurutire haleluya we hurutire hurutire iheo icio ci thiini waku uguo niguo Paulo arera Timotheo we urathi gutungata na no muhaka ukiri iheo icio ci thiini waku no muhaka umenye hinya uria we thiini waku Bwana Yesu apewe sifa we turora mikawa ya goro tukauga ire rakirwo uhindi ire ni uhindi village market guthiaga uhindi ke nguhoro kitwa ni ha muhindi ni haituru ithu turaini yake gutu haleluya Bwana Yesu apewe sifa na nikio ndauga sade ni wega kuhea meko yaku ki ofu ukamera na we huruke ugathi uguo no horo wa kurumagia ngiri ati wogagira gikundo hindi gikundo na andu meruo muno rwa gubunja ngiri gatamba yaku utindokio haikundo haleluya umenye ngiringi ko ngiamba guborwo haleluya andu aya na amona haha ndukae gwiciria ati ndungitwarwo thibitari wina mbeca na wathi kuheo ndawa tukwamba gugubora tandu ni wariganirwo ni kwihurutira haleluya take good care of yourself Ngai niendete andu mehurutagira Ngai niendete andu meyuwe Bwana Yesu apewe sifa ni moyo na Jesu akigerio ni ageririo ni Saitani na akiurio ciuria nyingi muno no tandu ni ewe ahitukire ciothe rimwe ni twirigagwa Kristiano Ngai arotuteithia twihurutire mundu na rita riake gituge gia kanana nikio kia muico ni kiria thimu ya diocese ya mwaka iratwariria iratwira atiri na githungu move on kuririra move on tukiaria horo wa kweruhia mehitwa itu na Ngai ndendaga andu metagwo stagnated andu mena horo wa gukwama andu akwamiriru rucini ni ukoroka haha ukahoya ni ndenda Ngai undeithie nyambirie biashara twakinya mweri wa 5 turi mweri wa 10 Ngai ni nyenda na nduruoya ikinyo na rimwe ria gukuririra haleluya Bwana Yesu apewe sifa Ngai ndeithia njoke thukuru niona ko ni uhete pesa ningi cokete tareke ngwire hatiri handu pesa ciko cigitwo haria cia guthoma ni uthie thukuru pesa cikoraga arutwo thukuru haleluya ni uthie biashara-ine pesa cia andu a biashara imakoraga biashara-ine haleluya era mundu ucio ngikuririra Musa akiarerio thiini wa ibuku ria Thama 14 kamuhari ga 15 akirwo atiriri ni Ngai tera ciana ici cia Isiraeli atiriri matige kundirira makuririre haleluya ihinda ria kurira na ihinda ria gukura nitunegenire muno nitwicokirie muno nitutetire muno Ngai arotuteithia tukuririre haleluya kuririra
Bwana Yesu apewe sifa. Move on. You know. Na nigetha Ngai akweruherie ciiraniro. Akora ni urambiriirie gabiacara kau ri. Ni akuririkana na nima ni twarikiriko na mundu uyu ni ngumwambararia. Hallelujah. Akurute kuma haria thi agutware nginya haria endaga ukinye. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ni atuhete maitho na atuhete maitho maita matatu. He maitho maya muradora namo. Maya muranyona namo. Na he maitho ma meciria. Meciria maku ni mona kundu kunene muno. Na no hari maitho ma ngoro. Maria monaga ona riria witoro. Hallelujah. Ngai arotuteithia gukurira tuhingure maitho maitu. We move on as a pillar. You know, geta gituge ya kweruhia ciiraniro citu na Ngai. Ibrahimu erirwo kura nini ngathi gukurathimira mbere. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoririe wandoria nako niguthie kire atia athire na Ngai agikiona ni akura akimweruheria ciiraniro na mihitwa ira mamehateneire nake. Ngai arondeithia, Ngai aroguteithia onawe tugiciria uhoro wa ciiraniro icio. Kaundu ka muico ri gakoni uhoro wa kweruhirio ciiraniro ni Ngai ri. Do not get used. Ira mundu ucio ngidukana menyerane na Ngai waku. Dukana menyerane na Ngai ki waku. Do not get used. Dukana menyerane na Ngai. Undu uria ngenaga wa Ngai ri gutire mundu mwitagu ka witu wa matuini. Kana karia gacirirwo muthi karamwita baba witu wa iguru. Hallelujah. Muthuri uria wina miaka 99 aramwita baba witu wake. Ona we uikarete hau thi ukumwita baba witu wake wa iguru. Because tutiagirwo ni kumenyera Ngai. If anything twagirwo ni tutwe Ngai murata witu. Na riria watua Ngai murata waku ri ni ari kweruhagiria irikaniro ciaku nake. Tarorai Ayubu mundu wari wa goro muno. Saitani ire akiurio ni wonete ndungata yakwa Jehokeku. Saitani arahire Jericho. Ucio ni gukuhenia kagatia akuhenagia akira Ngai akiuga atiriri thio mugerie no ndukahutie ngoro yake. Tathikiriria Wehokeku wa Ayubu ndugu yao na Ngai niyo yatumire amweruherie kirikaniro giake na Ayubu. Amurihire kindu na kingi. Bwana Yesu apewe sifa. We biashara yaku igwite niwe ndiraririe rucini rwa muthi. We mucii waku ugwite niwe ndiraririe rucini rwa muthi. We urarwa bara cia ndwari niwe ndiraririe rucini rwa muthi. Ungikorwo mwindugu na Ngai na ni mumiranitie ngoro tore maumiranitie na Ayubu, Ngai ndari rutha rwa gugutiganiria. Hallelujah. Ngai witu ti muria ngoro ni oe. He know ndumumenyerete and he is coming to act. Hallelujah. Muronyitana na Ngai, murotwarana kundu kunene, murogia ndugu njega ni tondu ni mweruhia wa irikaniro na maundu maria mothe igite ni akweruhia no akamweruhia. Turai mwendete Ngai na muture mumugocithagia na muture mumwetereire owe wiki. Daudi akiuga atiriri ndari munini na riu ni ngurire na ndie ndona mundu mwihoki Ngai atiganeirio. Ndire ndona mundu mwihoki Ngai atiganeirio na ndire ndona mbegu yake ikiurura ikihoya gia kuria. Hallelujah. Thondeka ndugu na Ngai na ndukamenyere Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Tuhunjiirio githungu twerwo atiriri ciiraniro ni iri indo igiri. Niri kindu gitagwo commitment na niri kindu gicagwo sign. Kiiraniro giaku na Ngai ni kiri commitment. No muhaka ukirutire wira. No muhaka ukirutire ki wira. Na kiiraniro giaku na Ngai ni kiri sign. Sign na iko ni kuga atia rori. Ni kiri rori. Bwana Yesu apewe sifa. Kiiraniro giaku na Ngai ni kiri rori. There is a sign and there must be a commitment. Tugiciria horo wa ciiraniro citu na Ngai. Rori ni ruriku ira Ngai akuonie rori rwa kiiraniro giaku nake nigetha uthi na mbere na kumwihoka kumutungata ona kumweterera. Daudi agikiuga ndakiri munini na ndirona mundu ekite atia atiganeirio. Ngai arotuiguira tha, arotwika wega na aroturathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
Thengio turathimitwo nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda-inĩ maya tũkũrũgama kwaya nĩ mũgũtũhe nyĩmbo nĩgetha tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera kwaya tũrũgamei kanitha
Jehova nitugugucokeria ngatho nĩ mawĩra marĩa mothe ũtũhete nĩ biacara citũ ona mĩgũnda ĩrĩa ũtũhete Mwathani tũkahota kũmatha na tũkona kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku ĩta mĩhothi Mwathani twahoya ici twarehe nyũmba-inĩ yaku cirocirathima atĩ ihote kũruta wĩra waku Mwathani twahoya Mwathani ũrotũrathima arĩa twarehe na arĩa matũma na M-Pesa ona arĩa makwendaga kũruta na matiuma kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani twahoya ona ũmaririkane ũromarathima atĩ mũthenya ũngĩ magĩũka nyũmba-inĩ yaku magoka mena gĩkeno atĩ mena mĩhothi ya kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen. Andũ mekwĩharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũcokia ngatho megwĩtwo Blessed Moms makĩharĩria nĩgetha moke macokie ngatho tũkwenda kũhe mũirĩtu gwĩtwo Catherine Waithĩra ũke nĩgetha ũgoce Mwathani na rwĩmbo nao makorwo makĩharĩria na ihenya o ta ũrĩa mangĩhota. Mwathani agocwo ndĩraigwĩka hamarĩtwa nĩ Catherine Waithĩra na ũmũthĩ kwenda kũmũinĩra rwĩmbo rwa Betty Bayo kana The Late Betty Bayo okorwo ĩndũ wĩna ruo no ũnjĩkĩrĩre na okorwo nĩ ũrũĩ ũndeithie 11th hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ umĩtanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamũri koragwo ĩnyitanĩte kĩu nĩkĩo gĩtha kĩa 11th hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ umĩtanaingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo njamũri
uthere na thaa. Bwana asifiwe. Nithuĩ twetwo Blessed Moms nĩtũiguĩte gũkakwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte na tũkaigua atĩ tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩ gũcoka haha harĩa Ngai atũrathimagĩra. Bwana asifiwe. Nĩguo twĩtaga twĩ gĩkundi gĩkĩ kwĩna amwe matanahota gũka na nĩ ithuĩ nĩ tũkĩhotire gũka no nĩ tũkorwo na amwe me kanitha wa Orthodox na no ndĩmũhe gũthambia gĩithani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kamarĩtwa njĩtagwo Alice Njeri wa Mbũgua na nyumĩte Orakau Kajiado County. Ngai amũrathime. Ithuĩ nĩ gũtara tũtarĩte irathimo citũ tũgatara kĩmwe gwa kĩmwe tũkona nĩ wega gũkakwĩra Ngai nĩ thengiũ. Twambĩrĩirie kũraihu na tũtiagĩte kuma mĩaka 15 or 20 tũnyitanĩtie ũguo koguo twĩna ithuĩ nĩ tũronire nĩ wega na twĩna kĩhoto gĩa gũkakwĩra Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo. Sia
Yesu apewe sifa. Tuli maruha. Eye dini ya rolia kagutakoragwo na blessed dad meko. Tiga kuriagira thuri ngoro na nĩ njĩma nĩ magoti mao marutĩtwo indo ici ciothe na wherever there is a blessed mom there must be a blessed daddy. Katiguo daddies wacha sasa sisi tuchangamke nigetha toithe ni ithuĩ athĩnjĩri Ngai a mĩciĩ ĩno Ngai tũhoe. Mwathani tũthiĩ tũgũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe na gĩkundi gĩkĩ Mwathani nĩgĩtarĩte mawĩko maku mĩtũrĩre-inĩ yao. Thank you Ngai tondũ wambanĩrĩirie nao hamwe hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gwata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũgĩtonya nao mwaka ũyũ wa 2025 na rĩu Ngai witũ ũkinyanĩtie nao November 16 na no tũretĩkia nĩ ũgũtwara nao kinya 31st of December na no ũkamahe kĩambĩrĩria kĩega gĩa 2026. Mwathani nĩ wega tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa makoragwo nayo, nĩ wega Ngai tondũ wa maũndũ marĩa mekaga me ngwatanĩro-inĩ, nĩ wega Ngai tondũ nĩ marĩ mĩciĩ mahete, nĩ wega Ngai tondũ kũrĩ athuri kũrĩ ciana ona no kũrĩ na irathimo nyingĩ iria maratara, na nĩkĩo rĩu Mwathani merehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ ĩno nĩ ũciro yao Jehova mũtũũra muoyo. Na rĩu Mwathani ndamahoera wega waku, ndamahoera thayũ waku, ndamahoera irathimo ciaku, tauga mĩciĩ ĩrorũgama wega Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa mahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana ciao irothoma wega Mwathani nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ mahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩciĩ ya ciana icio ĩrorũgama wega Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ mahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani athuri arĩa menao mararũgama wega nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani ndũrĩ warĩa ng'ũrũ na Ngai witũ irathimo iria ciaku ciumaga andũ thutha itaimagwo nĩ kĩhaka na maithori nĩcio tũũria mĩtũrĩre-inĩ yao rĩu Ngai. Reke Mwathani magĩcoka mwaka ũngĩ magoka magĩtaraga mawĩko maku Mwathani monekagĩre magĩthima magĩcoka tondũ wa Kristo Jesu twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thengiũ Mwathani amwĩke wega. Ndigĩriganĩrwo gũcoka Bwana Yesu apewe sifa. Tũgũkinyia ibada itu hau mũthenya wa ũmũthĩ. Alright, toma kũrĩa ACK Emmanuel Church Kevesheko. Kevesheko hapa Kibishiko. Kevesheko. Kana Wangige. Wangige. Nĩ Wangige. Ini. Kune kwa twakiuma na nĩ tũgũthiĩte mitha. Yes. Na rũcinĩ nĩ tũkiuma na maũndũ mega biũ tũgũgĩkaga gũkũ. Tũririkania mũini witũ Betty Bayo. Yes. Nĩ tũkorirwo na ihinda rĩa kiugo kĩa mwĩhoko. So far so good. Na marie wega mũno. Ona mũndũ njiguire ndahũthĩrwo mũno kũigua ndanakirio ria ngwicirĩtie nĩ Ngaru ya Junior. Ngaru ya Junior rĩmwe nĩ akĩragia na rĩmwe akanyihia. No mũthĩ nĩ very moderate. Nyauma mũno ahoreire. Pastor Anwar Lawrence, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe ũka ũgĩtiga kanitha. Nĩguo. Agatiga maũndũ macio mothe kanitha aka make sure ni ashughulikira maũndũ macio ma Betty Bayo. Koguo asante sana Phyllis Mbuthia. Na tukiuma na mũtungatĩri wa kuma kũrĩa Nyahururu, Reverend Julius, na akĩatũhunjĩria wega mũno. Kwa hivyo tunasema asante. Asante sana. Dakika ĩno rĩ, andũ magĩtũhe request cigana ona. Twĩna ndagĩka ingĩ o ta 20 ũguo we. Twĩna ndagĩka o ta 20 na no wega tũkĩrore ona andũ arĩa mangĩkoretwo matũtũmĩire ndũmĩrĩri nguhĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Fini. Na no etagwo Moneybag. Akũnjĩrĩte Betty Bayo was a gem. Was a gem. Yes, Betty Bayo was a gem. Kenyans and friends have lost just a great gem, a mother, a sister, a friend, a woman of
God. May the family and whole country find peace in the Lord. May she rest in peace. Ucio ni Moneybag. Thank you muno. Dr. Kamau Walanet ni akugete tugeithie aini aria tumana o studio rucine ndakinya ngeithi cia kuona akoro tutikiri hamwe nao ithaini riri mundu gwitwo Sir James wa Kimorori ajira ni Sir James wa Kimorori tuned from Thika. May God comfort Bayo family and friends. Mundu gwitwo MC wa Muting'oe MC wa Muting'oe MC wa Mtish Mwelekeri ni arathekio ni ritwa riu kaya to MC wa Muting'oe ni twina tukire na gifidi giki ni kinene muno kini korwo na ma director kana producer mwelekeri wetao Mubi ni atheka muno aigwa MC wa Muting'oe Mubi ndakwirire riri o kahora nituguthi tukimuonagia maundu maya athia kimamenyaga nginya riria arikinya aritwika ng'uu riu nilio ritwa riake mwerekeri etago MC wa Muting'oe akujirite tuned from Kikuyu town ngeitheria Ann Garuya na Phyllis. May Betty Bayo rest in peace. Yes renda gucariria ndumiriri cigana ona hande ndumirwo arafu ona ndu no ma request uga tondu twina ndaika ta cigana ona uguo twina ndaika cigana ona umuthi no ugie na no ni tuguthi break sahi twina ndaika ta 5 uguo tuthie break riu tugicokereria tuke na request so angikorwo hena rwimbo rendo muthi DJ Covenant ya guthakire ni ihinda riega muno aiseme sasa yes ndina andu nguritie atiriri andu matwire maratwirira me county riko nie ana die gweka atia tondu ndakora hakure message 10,000 cia andu kuma different counties tariu Diana wa Boy akauga ndi Murang'a well represented Kuruturari Murang'a county me tuned muno Nakuru county well represented Ocean Lois Mwangi Koi Jogu akauga Murang'a kuria maragwa mundu witagwo Patrick Makena ni wa Murang'a Lisa Eliza kuria Nyeri county Shi Mama Keregan akauga mimi niko hapa Murang'a county Grace Destiny na Nyuki county Monica wa Sunrise Kadara kuria Kadara in ya gadwa Murang'a tugofatia tufate tushare ku Murang'a ni twari kuo gwici ari andu ingire ru tuhinyie tuingire ru matura maingi gukira uria turaingire ru tuthie ntugucaria kwebu no turathire Kiambu Ruiru na riu na haria Membri no ntugucaria caravan kangi tuthiruruke ori getigira matura-ini na ni nyingi muno nituguka tugicithomaga hau uguo ona ngwire kuria ndirakiri kuria kwa muthuri wetagwo Mojos Wagas yes no rikana ndari kuria Ndeia tugicokereria no nginya uhe rugano ru Ndeia ni kwainirwo ebro wina gwatia ngaki wira gwatia aire tu Ndeia kana mera gwatia tu Ndeia mwerekeri ungekirite ruru arabani we mwena uyu ruru arabani turuthikirie ruru rwa Ndeia tigana ruo owaino weka wimbo acha hiyo maneno uko nayo
Siubire na kiugo kimwe mabataro makwa ti kĩndũ gweta kiugo kimwe nyone wega Ngai wakwa ndũnyihanyihia Kaigwa deririria onanie na nyende kuria tacio riria nguria nguga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyihia Inoro TV ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu wa korona ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. Letash World Real Estate ni kambuni ikuranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na riu ni maragwitira Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya shiringi 550 tu. Ici ni broti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Mai Mahiu guthie Naivasha ciina ready title deeds mai na thitima barabara njega cia maram macukuru na makanitha na maundu maria mothe muingi ubataraga. Ningi twina project ingi o kuu Naivasha iretwo Lakeview Phase 6 na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hora 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House 2nd floor room number 18. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet. It is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Muthenya wa kere tariki 18 wa 11 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki kuma Miles Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Cino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time mbĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho. Mwaho wa atongoria a ODM kuga ũiguano wao na thirikari ndwenyenyete thengia mĩatũka kuoneka kĩama-inĩ kĩu. Meharĩrĩrie maithurano nini iria iratabanio mweri ũyũ gũcaca matũũra-inĩ. Ngarari gũtumũka igũrũ rĩgiĩ kũrengwo kana kwaga kũrengwo kwa mũtĩ wa mũgumo mwena wa Mount Elgon. Na aciari kũũrio metĩkĩre gwethera ũrigiti ciana iria irĩ na autism handũ ha gũcigithania matũũra-inĩ.
shambani kukishinda wazazi wangu, kumbe hiyo setback ikawa ni my comeback. Mungu wangu amenikumbuka, Mungu wangu amenikumbuka. Wanaonipenda ninawaombea ya kwamba Mungu atawakumbuka, ya kwamba Mungu atawakumbuka. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Kainine ukahada wega ihuhukanio nidauga niwega mwathani owino ni handwa hinya ndakana huti hau rĩngĩ nĩguo no nginya ndĩrũrĩkie ona mwahoria no nginya ndĩrũrĩkie hata mkisima nataka niingie hapa upande wa Facebook Facebook reke ngwire gwakanire mwaki kwina message nyingi muno ona ndiwe ngwambĩrĩria irĩkũ ndĩkĩrĩria irĩkũ tondu ziko mingi kabisa ziko mingi na iria nyingi rĩ cirakĩario ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo arĩa angĩ marakwĩrwo mathakĩre rwĩmbo rwa mũndũ wĩrĩri by Betty Bayo bise bise no kũrĩ tukathayũ thakĩra nĩ kũha ni kuhando by Betty Bayo ndiwe nĩ rũrĩkũ rũu watching live from Wetaithia Estate 11th hour thogora wa muo my friend he ũngĩ wandĩkĩte ta 10 haha arauga atĩrĩrĩ yes kaĩ ndagĩcihitha nani arauga cia bonga nĩ kũrĩ tukathayũ 11th hour highway jemedari udahi fitshiro wa GP you see ameandika mingi sana sana ndina murata ukoragwo kuria Mombatha etagwo Nebsam anajira atiriri peana pole zetu kwa familia ya Betty Bayo na mwambie Mungu atazidi kuwaonekania thenge muthuri gwitwo Nebsam wikuria Mombatha ndona mundu ngihawe hetagwo Monjos wa gas nigukwirite ntwari kuria Ndeia arathiete parental blessing ni mutumia wake ni wega tu therie tondu riu Monjos nake ni arashuhirira irathimo kuria kwa bari yake ando mutumia wake no arabangite parental blessing Monica Kiado na irari njega muno ni aragitite iningi muno Martin wa Janet ni tukurari na Daudi wa Chris walikuwa wengi sana ndarikia kumenya ona mwena ucio wa Ndeia andu merorega tabarira ya rumu kan twari nginya na Nyambura wa Kabue twari nake kugugu asanteni sana andu a Ndeia tunashukuru sana ngai wamwe athie na mbere kumurathima ndona mundu ngitagwo Gashuhi akanjira DJ Covenant asante sana for eulogizing Betty Bayo that was a great step may God give them peace ndathi mwena uyu ngi mwenene wa ndumiri nguhe ndrona andu ingi muno aguku magerete ga waru muno ne uthomete ya Dr. Kamau gukimithoma ringi but asante sana for always tuning in mundu gwitwo Njuguna wa Cascade asante sana for tuning in akanjira keep doing amazing job na mwire family ya Betty Bayo poleni sana mundu ngi wi ha witagwo Honorable Kentams kuria Thika akanjira show iko tops geithia Shiro Ann he mundu nyandĩkĩire gatigakĩũre he mundu nyandĩkĩire kaindo fani haha comment ni Facebook ndinamenya ekwendaga gũkiuga atĩa no karauga atĩrĩrĩ classroom etiquette every teacher should master akauga number 1 yes always accept your students greetings warmly at the beginning of class number 2 be punctual and start your lessons on time number 3 maintain a clean organized welcoming classroom environment nyige listen attentively when students ask question avoid using harsh and sarcastic language give attention to every student keep personal jetarire joke hatire joke okay ni arimu marathomithio ria mabati guikara ria me kirathi ndikio
ndiwe mwandiki wa ndumiriri iyo ri ni atia esiria comment-ini iyo no ni athomithia arimu uria ni ndaihu muno na ndingihota guthoma ciothe no ciothe ndakora zote ni positive koguo joke haha mwarimu a pay attention na nero thaa cia ranji cia kinya ndagaceragirwo ni kuma kirathi good mathaa maitu ni mahuthika uria kwagiririe Shiro Ann no he mundu wangeithia haha auga hi Charles wa Sabasaba here jana was good from Bantu Resort I was your chauffeur jana show iko fire sana riu uyu ni wona tuteithiririe twina mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji murokira thaa 10 nyue urageria kuga murokira thaa 10 okay muratiga andu aria angi tutarenda kuinuka tene tukomete turagia na chauffeur uga turatiga itonga muratiga itonga ciitoro ciana cia ngai iria itendete gukira tene mundu atuma kuraga riria metoro na andu aria ngai endete ri ni amaheaga toro